na Ngai arogoco nĩ tondũ wa gũkũrehe thayũ. Amen. Amen. Na mwena ũrĩa ũngĩ-rĩ, ithuĩ ndũrakiona twĩna mwenje anjĩra rĩu ndimenya ndaga ndĩmwĩte atĩa, ta mwĩte rĩtwa rĩake, tũmwĩte Coconut. Yes. Okay. Ĩguo ĩtigwetagwo. Tondũ rĩu he rĩtwa rĩtagwo mwenjerere. Ndiuga na njĩra njĩte. But hi through. Na nĩ ũragĩtũtwara live. Fine gentleman. Yes, live on Kameme FM official page. Yes. Mwena wa Facebook. Yes. Na ngiuge nĩ wega kũrĩ andũ maigana na kina Kabothĩ Kĩriũngĩ kuma Kutus Kirinyaga, mũndũ gwĩtwo Josi Nyaga kuma Donax Service Kĩrũgũya, mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa rĩu nĩ mwena wa Kandũndũ Mũrang'a Ngigi wa Nduka, na angĩ aingĩ akina wa Power Banana, na mũtumia gwĩtwo Jane Gatie kuma Seattle USA. Wengi marĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme, na nĩ njona kiugo kĩrĩa gĩtongoragia tabarĩra mũthikĩrĩria gũthiĩ na mbere kũlike, gũcomment na gũshare. Yes. Na ũgũgĩũka-rĩ, niĩ nĩ gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Na ngahoya roho wake athiĩ na mbere gũtũthamakĩra meciria maku, kanua gaku. Yes. Nĩ tondũ wa kĩrĩa ũkũihũrĩra mũthikĩrĩria rũcinĩ rwega. Amen. Yes. Ndacokia ngatho na ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe mũthenya ũyũ na gũtũkinyithĩria mũthenya ũyũ. Yes. It's not ti ũndũ wa kawaida, no nginya tũcokerie Ngai ngatho na rĩrĩa tũtambĩrie na mahoya. Yes. Nĩgetha tũingĩre kĩrĩa Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩre mũthikĩrĩria. Tũgũcokeria ngatho Jehova, we nĩwe mũnene wa mbũtũ ya ita. Nĩtwakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, nĩtwainama mbere yaku, nĩtwakwambararia, nĩtwamoko maitũ na igũrũ Jehova, twakwĩra wĩ mwega na wĩ mũthingu, na nĩtũkenetio Mwathani nĩ maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩtũkenetio nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo Jehova tũngiuga nĩ gitũ, gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũngiuga atĩ nĩ ithuĩ twĩhete. Gũkĩra nĩwe Jehova, meciria maitũ nĩwe Mwathani, ona mahinya marĩa twĩna mũhinya ũrĩa twĩnaguo Mwathani mĩĩrĩ-inĩ itũ Jehova nĩ hinya waku. Twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. So karibu sana. Asante sana. Yes. Ũmũthĩ-rĩ ndĩrenda kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria, nĩ wahe kaũndũ kangenia muno rĩrĩa wanjĩra nĩ ũrathire na ũrona aciari. Yes, I did. Yes. I was excited. Muno. Yes. Na tukigĩa na joyful moments. Yes. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, wathiĩ-rĩ, how your mama ekire atĩa your parents? Excitement, kunihagi. Yes. You know, the same as dad as well. Na baba gũtinda akĩhũrĩra ũkinyĩte ha. You know, that concern, na ndirikana gona ngĩkinya Ruiru, my mom was ukinyite kugathoni. Yes. Yani ngĩmwĩra ũgĩkora maharĩrĩirie na maharĩri magwetereire iruga no rĩa thia na mbere. Yes. Do you know nĩguo ona ithuĩ Ngai ekaga every single day. Wow. Yes. Every akuona day. Yes. Wachiko rĩrĩa akuona akenaga gũkena. Akakena muno na gĩkeno kĩingĩ muno. Yes. Nĩ ũrĩa akwendete, nĩ ũrĩa atwendete, ũrĩa ithuĩ ciana citũ cikenaga, ũrĩa mwana waku angĩũka ũkamũhĩmbĩria o ũguo your mom akũhĩmbĩirie na your dad agĩkũhĩmbĩria na magĩkena muno. Yes. It's the same thing. Hallelujah. Only that now kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ perfect. Yani akũhĩmbĩria nĩ ũguo. Wow. Akũnyitana moko. Wow. Agakena muno nĩ ũndũ waku. Agakena muno nĩ ũndũ waku. Akauga mwana ũyũ wakwa nĩ anyendete na nĩ ndĩmwendete. Tondũ kĩrĩa kĩratũma aciari aku marũgarũge na makene mũthenya ũcio wathire-rĩ, nĩ tondũ nĩ makwendete na nĩ ũmendete. Yes, muno. Yes, I love them. You love them. It's the same thing. Ngai wamwenda na kĩaga kwenda. Hallelujah. Yes. Amen. Ndũkona danger. Ndirakwĩra ona ũngĩgakinya handũ we mwenyewe wĩtwarire na magũrũ maku-rĩ, ndũkona kĩrĩa. Ndũkona ũgwati. Na nĩwe wĩtwarire. Yes. Ndũkona ũgwati. Imagine rĩrĩa tũkamũmenya ma na tũmũmenye atĩ akoragwo arĩ ta mũciari. Na gĩkeno gĩake kĩrĩa akenaga agakenererũka akuona-rĩ. It's the same thing. Mũciari waku ũrĩa akenaga noguo Ngai nake akenagio na ithuĩ. Wow. Yes. Rĩrĩa wokĩra rũcinĩ-rĩ na wanjia kũmwambararia-rĩ, rwĩmbo rũu twaina-rĩ, atĩ you know tũkwambararie Jehova, tũkũgoce Mwathani, tũkũinĩre, tũkwende, tũkũmenye, you know. Imagine gĩkeno kĩrĩa nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Yes. Yes, I can imagine. You can imagine. Yes. No, muhoe kindu acoke akuime. Ndaginyima. Hawezi kata. After that. Taruwa muthenya ucio kwa niwathire ukira baba wanyu atiriri. Akenerera ukite uguo wothe ri. Na ni wathie na mutwarira kiheo na ni akuhagina ni mwage we are very good time ya fellowship. Onogimira kwe mugunda. Ni kuruta. Eni. Ajire oya. Oya. Taito we in fact aikoja gwitana. Yes. No o mugunda tu noguo urenda tondu ni umwendete na ni akwendete. Yes. Wow. Kiu nikio gikeno kia Ngai. Tumwende nake atwende. Eke tuthie ibuku ria Isaiah chapter 30. All right. Isaiah chapter 30. Kuma muhari wa 16. Isaiah 30:16. Okay. Yes. No riri. Aria othe maramutabururaga ni maritabururagwo. Okay. Nanyita? Yes. Gathoni riria Ngai akwendete na tondu ni umwendete ri gutire mundu ungikuhutia. Yes. Mundu aregeragia kwaria ndeto ciaku Ngai akamwira yes akagire gugutamburanga. Gugutamburanga to nginya akoro gugutamburanga no gukoro kuri gossip. Gugutamburanga no gukoro kuri mundu enda gugwika uru. Ngai arauga atiriri ni maritabururagwo. That is Isaiah 30:16. Kaya kuri notiganu. 30:16. Yes. Okay. Isaiah 30 erauga ta yaku 16. Isaiah no Isaiah 30:16. No. Jeremiah. Yeah, no wonder. Jeremiah. Okay, sorry. Jeremiah. Yes. Jugira Isaiah. Wiga Isaiah. Okay. Jeremiah 30. Yeah, Jeremiah 30. Na ni dakika 13 tucitirukite 11 muthikiriria. So yes. Jeremiah 30. Yeah, verse 16. Ni marikaga atia? Ni maritabururagwo. Yes. Na tho cianyu ciothe ni irathamio. Ire migwate. Andu othe aria maramuhinyiriria ni marihinyiririo. Maramuhinyiriria. Ono mariku oguo mareka. Was. Ngai. Was. So we need Turu ni ciana cia Ngai urahinyiriria. Ni mwana wa Ngai uragiria gutambururanga. Mwana wa Ngai gathoni ndangigwa. Ono ngika ate. Mundu werete Ngai na witikirite Jesu. Mundu muhonoku ndangigwa. Yes. Ona ngigwa tugireta ni gutenderuruka. By the way ndaguanaga. Asha. Ni gwikate. Just gutenderuka kidogo tu. Ndaguaga. Akauga atiriri. Na aria othe maramutunya indo cianyu onao ni maritunywo. Ndukaigu geciria ati no wike uri okwenda na ciana cia Ngai. Especially ciana cia Ngai. Yes. Okay. Especially ciana cia Ngai. Aria othe maramutunya indo cianyu onao ni maritu. We, cirio ciothe. Na riu problem ni atiriri ciaku ciagirwo ri ciregirwo na ciaku ciana ciaku ciana ciaku we tondu kuhinyiririo mundu moru ahinyagiririo up to the 4th generation nigetha yakinya 4th ri hihi no ukoro mundu mwe no erire along the way. So is up to the 4th. Okay. Yes. So how Ngai no erishuku ona tigai kwiricukwo ni mundu kuma maybe family yo ri agokira kauga atiriri ai ni maundu mandirona guku ri ni makinya mwisho ni ndarugama na Ngai. Okay. Yes. Kogo ni hagiaga na mundu tondu o family Ngai ni endaga mundu mwarugame. Gutiri family tari mundu Ngai endaga arugame. Every family ni deliverer. Wow. Yes. Nikyo ni shana cia Israeli ri Moses was a deliverer. Etiguo? Yes, he was. God raised a deliverer. Yes. Yeah, ciana cia Israeli ciathie ona ciathie Misiri ri. Ciaikara miaka 40 na miaka 40 na 30 ri. Ngai mwisho mutheri ni ngure kirero kiao. True. Na kuhinyerereka kwao. Na kirisco deliverer. Ona kuria Fero ugite ciana icio ciuragwo ati ciana ciothe cia kahe ciothe ciuragwo ri. Ngai atumirie atumia eri. Metago Shipra na Pua. Makirega. Makirega kumoraga. Na Ngai yake maheke ciana ciao o enyewe. Wow. Ni uria mekire. Yes. Nona na matiare a Israeli. Yes. In fact Japana. Ni Ngai wakire ate ni Ngai wa mahuthiire. Koguo ri kuhinyiririo mundu ugikahinyirire mundu wa Ngai. Mundu wendete Ngai, mundu wi Ngai, mundu muhonoku. Wi thina-ini we. Ndirabatara kwimenyerera. Wagire ni kwimenyerera ciana cia Ngai. Arafu ikauga atiriri nigo ni maratunywo. Na aria othe maramutunya ke indo cianyu ona ni maratunywo. Ni gukorwo
nego mucokeria ugima wa mwiri. Yes. Imagine. Aikoro wi muraru muthenya wa muthi Ngai arauga atiriri ningugucokeria ugima wa mwiri. Na ni ndakwirire Gathoni ura tuhoyaga mundu ndahoyaga matuhuhu urugamaga na kiugo kiake kia Ngai muthenya wa muthi ri wago ni kurugama na kiugo giki ugi atiriri uria wothe urakoragwo akindamburanga ri ni agutamburangwo tondu ni kiugo kia Ngai ti kiugo giaku ukauga atiriri ona thu ciakwa ri iria ikoretwo ikihinyiriria ri ona one makuhinyiririo Mwathani o niguo ugite niti nigo mahinyiriria we ni ukumahinyiriria tondu kiugo giaku na ni waritie na guti kiugo kiumete kanwa ka Ngai ikauma gikamucokerera tondu mbura yauma na iguru ya ikuru kathiri nicokaga niguo nicokaga kiugo kia Ngai gikorwo kihana uguo ati ni kiuma na iguru kiuma kuri we gioka gitingicoka koguo giki kiugo no nginya kihinge muthenya wa umuthi ugacoka ukahoya atiriri Ngai tondu ni waritie ibuku ria Jeremia 30 verse 17 ukauga atiriri ni ukunjokeria ugima wa mwiri ri Jehova ndarugama na kiugo giki na ugima wa mwiri ugoka. Wow, amen. Yes, amen. Tondu ndarugama na kiugo kia Ngai ri Gathoni ri nikio araika makoragwo metereire ngihoya ni marenda kuigua kiugo kiria ni makoragwo marugamite uguo. By the way, riria andu a Ngai ona mundu wa Ngai aturia maru kuhoya ri mureka koragwo athikiririe. Yes. Mawe marenda natega. Yes. Each and every word. Yes. You know, angels. Because taru ona ni meguko muthenya they surround us. Hidarere. They are here. Yes. Wow. Because you're here. Na we muhonoku and Stacy, all of us. Tondu igoko ri no nginya araika makoro meguko. Tondu the moment mwana wa Ngai aje kwaria no nginya araika mathikiriria arauga ati. Yes. Arauga ati riu rirauga atiriri Mwathani kuringana na ibuku riaku Jeremiah chapter 30 verse 17 ugite atiriri Mwathani nigukorwo ningumucokeria ugima wa mwiri o ringiri muraika ekaga atia urari murwaru receive. Wow, amen. Tondu nio mekaga atia nio makoragwo matumitwo ni Ngai no riu Mwathani riu Jehova riu ni ngiikite muno ni undiganeirie gutiro ndu mekaga makuraora makiraga ki ingikorwo ni ndirahoya yes na ndirahota guikara ngikutaga kiugo no ni ndirahoya wega na ndina kiugo ndiraingiria kuhoya maya kuhoya wega ni tatia. Give me an example. Yes. Ndwiri Ngai Mwathani minister kuhoya ri Gathoni ri ni kugweta kiugo kia Ngai. That is what is called effective prayer. Yes. That is effective. Okay. Kure gitare effective. Woni kuonania tondu ibuku ria Ngai geta the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Koguo ni kure effective na ni kure non effective. Yes. Ni kure ndu makorwo na mahoya nani effective. Yes. Na ni muhoi ma seriously ni muhoi. No gutire effect. Gutire effect akona. Maombi tu iko tu. Inapotea tu. Ni mate tu na waste na time. Yes, andu ingi makorwo maki waste time. Tondu nduragweta kiugo kia Ngai. Tondu araika mako fulfill ke. Yes. That means ni turafatara kumenya kiugo. Na Christmas ino nyita kiugo kia Ngai thoma. Nigetho kihoya kaugaga atiriri Mwathani ibuku riaku ugite atiriri ibuku ria Jeremia ati ni ugutucokeria ugima wa mwiri Jehova giki gikire kiugo giaku na kiugo giaku gitingi fail koguo Jehova ri nini nda receive kiugo giki na ndanyua kiugo giki ta dawa na ni ukuhona. That is how you get healing. That is why kuhonania ri gutukorwo na kuri kuritu muno. Yes, tondu na ria ndoka gukuigirira guoko Gathoni njugaga atiriri Mwathani ibuku riaku ria Mark chapter 16 verse 15 ugite atiriri uri wothe wetikia ri ni akaigirira mundu guoko na ni akahona ni akariukia aria makuite ni akaruta daimono koguo ri ni ngigitikitie na iki ni kiugo giaku koguo ni ahona daimono ni ciathira na ikauma. Amen. Na ikauma. Utive ni ndirahoya no ni ndiragweta kiugo na ringi ngoro ni ndiganeirwo specifically kiugo giki kiha. No, you don't have to know specifically as long as ni kiugo kia Ngai. Okay. Yes. As long as ni kiugo kia Ngai. Yes, specifically it's hard dodo ifuku ria Ngai rekire it's whatever. But as long as ni uramenya Jehova ni ugite na giki ni kiugo giaku na kiumire kanwa-ini gaku no nginya kihinge. Tariu kiugo giki muthenya mundu ngikioya na arugame nakio oko wi murwaru urugame na kiugo giki ati ni gukorwo ni ngumucokeria ugima wa mwiri o ringi na ndimuhonie ironda cianyu tondu thu cianyu iroiga atiri Zayuni ni muimiru ni muimwo
nĩ moimirwo nĩ riri nĩ moimwo nĩ ire ndarĩ mũrũmbũiya no igua atĩ Gathoni rĩ ndarĩ mũrũmbũiya nake Ngai akauga we ndũĩ mina mũrũmbũya ngia nĩ ndĩramũrũmbũiya atĩ Gathoni ndarĩ mũrũmbũiya atĩ Alice ndarĩ mũrũmbũiya nĩ ndĩrenda gũkuonia atĩ nĩ arĩ mũrũmbũiya nona na tondũ nĩenda gũ-prove kiugo gĩake nĩ kĩraruta wĩra rĩ agakũhonia immediately. Yes, amen. Ũkarũgama na kiugo arĩa othe marauga atĩrĩrĩ atĩ ũcio mũndũ nĩ atiganĩirio nĩ Ngai mũndũ ũcio ndarĩ mũrũmbũiya ndarĩ mũmũteithia ona angĩta na ũcio ndangĩho mahoya make na gũtikũndũ mathiaga reke ingĩkwĩre ndũĩ Ngai we ndũĩ Ngai. Mũndũ ũcio aranindi tu kũrũgama na kiugo kĩa Ngai aranindi tu kũrũgama na kiugo kĩa Ngai ona mũndũ rafutwo wĩra atĩ December ĩno rĩ rũgama na kiugo kĩa Ngai. Yes, no rũgama na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩarĩtie ũhoro wa mawĩra rĩ ndĩrakwĩra ũgũtigwo kambuni andũ othe makĩbutwo tondũ arũgama na kiugo na araika no nginya yes no nginya mafulfill kiugo kĩa Ngai. Yes, no nginya. Yes, let me give you a picture. Nita waiter wathi mũkawa rĩ ũthiaga ũgaikara thĩ agokaga kũria ũrenda kũrĩa kĩ kana ngoya menu ukoya menu. Rĩu menu nĩ kiugo kĩa Ngai. Oi by the way no nyita rĩu menu ndĩrenda kũhe picture menu nĩ kiugo kĩa Ngai ũrenda kĩ Gathoni tondũ mũthenya wa mũthĩ rĩ tũtirĩ niĩ nawe tũtirĩ need imwe koguo no ko we kuri kindu urenda nie ndenda something different no ciothe cire menu-inĩ wenda kuria githeri nie ndenda kuria shafashi urenda kuria mandathi ungerenda kuria no menu ina ke indo ciothe no we ni we ukiri urenda ke kuria kuri mundu urenda wira kuri mundu urenda kuhonio kuri mundu urenda muthuri kuri mundu urenda mutumia kuri mundu urenda maundu maingi na ciothe cire kiugo-inĩ kĩa Ngai niki urenda muthenya wa umuthi tondu warugama na kiugo kĩa Ngai ri agũkũhingĩria maundu mothe. Amen. Kiri urenda Gathoni ri na kire ndirenda ri no nginya tuhingĩrio tondu we kurugama na kiugo kiria uĩ na ndugame na kiugo kĩa Ngai Stacy na kiarugame na giake urungi na kiarugame na giake urungi na kiarugame na giake kuri mundu urenda kuma Middle East acoke Kenya we ni urenda nduri Kenya already koguo ri no nginya ahoe kuringana na kiugo kĩa Ngai koguo no nginya tumenye kiugo kĩa Ngai. Wow, great. Nonyita? Yes. Verse 18. Mwathani ekuga atĩrĩ nĩngacokia andũ akwa bũrũri-inĩ wao na njiguĩre mĩciĩ yao tha. Nonyita? Yes. Itũũra rĩa Jerusalemu nĩrĩgakwo o rĩngĩ nayo nyũmba ya ũthamaki ĩrũgamio rĩngĩ. Kwanyu no nginya gukarugama no nginya urugame ciana ciaku no nginya irugame ukirugama na the word of God uge ni ciana ciaku no nginya irugame ni muci wakwa Jehova ndwaheire muthuri nigetha nyumba yakwa igathira na divorce. Nonyita? Ni ndwaheire ciana nigetha cigathie kunywa ndawa ni ndwaheire muci nigetha uturage haro ni ndwaheire jikarake guku Kenya nigetha ndure jikaga atia ndumbukaga ukanira kugari we niwe wanjigire Kenya na Kenya no nginya indeithie tu ni ndiramiteithia. Yes. Uragiteithia Kenya? True. Yes. The earth ifuku rĩake riuga Ecclesiastes I think ntuguthi hau chapter 10 rugaga atiriri the earth is for the profit of man. Nanyita and man and a prophet na tura prophet guku Kenya ate gukwihunjiria andu turakihunjiria andu turakihunjia kiugo turakihoera andu turakihoera bururi uyu no nginya unjigue ndirakiuhoera. Nanyita? Yes. Koguo ndira bururi wa njigua ri wikaga atia njira ikahinguka biashara yakwega. Nonyita? Yes. Great. Koguo ikauga atiriri nĩngacokia andũ akwa bũrũri-inĩ wao. Bũrũri-inĩ wao ri to nginya kũrũ arĩ bũrũri no gũkorwo rĩngĩ nĩ kwĩ mũndũ ũrathamĩte ni kugiĩka akaga wĩra agathii kũndũ arathi kugiĩka mabũrũri mangĩ andũ marathi makagiĩka nĩ marathi makarutwo kidneys. Oh God. Magathinjwo makarutwo kidneys. Ciana citũ iracoka itarĩ na kidneys na mwana ũcio ndangĩmenya. Jesu. Yes. Tomaba kugonio. Amaba kurwara. Ngai mwathani. Kurwara. In fact, I'll bring next time. Hari muiretu ngarehe gũkũ studio. Atuhe testimony ũrĩa Ngai amuhonokirie. Ahetwo poison. Akaheo poison. Akaibada. Aibada ndekaiba. Jesu Kristo. Nigetha magutware thibitarĩ. Nigetha atwarwo thibitarĩ ile to nginya wikirwo anesthesia. Ni kidney mefana na bata nayo. Na ndũkamenya ukamenyera ko Gathoni. And people are so evil. Ngai.
very evil. Yesu Kristo. Very evil. Koguo mundu enda gucoka no arugame na ihwa riu giatiriri ni ngacokia andu akwa bururi-ini wao. Tondu gathoni Ngai ni wakumbire na agituiga guku. Niguo kana tiguo? Niguo, it is true. Na niwo umenyaga mihaka akauga atiriri ni ndigugutwara Tanzania, ni ndigugutwara Rwanda, ndigugutwara India, nduguciarirwo kundu kungi, uguciarirwo Kenya. Niki tamba we uri atiriri twaciarirwo Kenya niki? Ngai ena gitumi tondu ni amenyaga atiriri Kenya ni kanidi mundu tagathoni ugakuruka meme akihunjiria andu akwa akimomiriria no nyita yes na kukundu kwingi gutire kundu Ngai atari andu ake. Yes, wow, great. Ndenda ujitikirie Minister Alice, and thank you so much. Yes, kumenya kiugo tumenya kiugo. Yes. Na muthikirire dakika 27 ni citurukite thaa 11 cia rucini. Stacy, good morning na mwathani agocwo twathie break ya kuriha bills. Yes. Tunarudi tena wakinya thaa inya mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamuka akiwa the heaven sauti kamjia mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM. Mwambie nimempatia wings to fly. Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Kameme FM. Ni pilau kana ni wa gutherukio kana ni mucere fry. Jamii Pishori rice. Uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea. Na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhuritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1,450 ukahonokia ciringi 450 kumenya mea na magi maigi megi Jamii Pishori rice norio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Kameme FM na Kameme TV tukijitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 13 Disemba Murima Fest 2.0 Kuria Mimosa Island Park Sagana. Murima Fest 2.0 ikarubione Wanja Asali Mike Roa Wajine Washkola Mushedu Steve Rogers DJ Dibul DJ Mo Top and the Top MC ne Jonato Gekonyore. Hura tikiti kuhitukira *826*45# Alibad 1,500 Group of 5 6,000 VIP 5,000 Murima Fest 2.0 Tupatana Kirinyaga Mimosa Island Park Sagana. Kameme Kayuka Mwingi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme Kayuka Mwingi Kameme Kayuka Mwingi. Child is born, and to us a son is given. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Behold, the King is come, and the world is full of light. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Would you praise him, child, who can make you celebrate Jesus? Merry Christmas. Won't you come?
Christmas nzuri tumefurahi, mtoto Yesu amezaliwa, sote tufurahi, amani tele. We wish you a Merry Christmas, moyo wenye furaha. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Usikule peke yako, kumbuka rafiki yako. Christmas is a time of giving, a time of laughter and joy. Tuwatakia sikukuu njema yenye fanaka na baraka. Tuwatakia and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas na moyo wenye furaha. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na tunaposherehekea Bwana Yesu kazaliwa, azaliwe mioyoni mwetu. A Merry Christmas. Na tunaposherehekea Bwana Yesu kazaliwa, azaliwe mioyoni mwetu. A Merry Christmas. Tupeane hizo zawadi, kweli ni wazi Mwokozi amezaliwa. Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Now wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 2026. Yes. Christmas imewadia. Imewadia. Na turareo ha muthenya ungi. It was just the other day. Imagine. Miaka nira atengera. Aya metagwo various artists. Aini matiganite. Na makakaruta rwimbo ruthaka muno rwitagwo Merry Christmas. Merry Christmas. Muthikiririe Merry Christmas and a happy 2026. And the best Merry Christmas gift. Wow, great. Tugehe mwathani ri. Nikumuhe maisha maitu. Wow. Tugemehe maisha maitu. Merry Christmas. Gusarenda maisha maku. Yes, gusarenda maisha maku kuri we. Nigetha 2026 ikiajia ri mukoro mwenake. Todo every time gatho ni dinner celebration. Either my birthday, kana anniversary, or anything significant dinner celebration ndenda gwikari. There's a gift I always give God. Na demoya a gift ya souls. Kogo thia street nega hujia. That is what you do. Ngaigera matatu-ine ngahujia. Nigetha ndimuhe gift iyo. Wow. Mwathani ucio nyendete ugo no age kundathima. Ndangiaga gukurathima, egukurathima muno, koja muno. Yes. Egukurathima. Ndimwiraga mwathani it's my birthday. Yes. And today because it is my birthday yukaga 31st, ngamwira gukuhe 31 souls. Wow. Na gathie. And you ensure? I ensure. No amuhe souls 31. Yes. Na dakeria even better. Mungu akubariki. Yes. Gathie ku street negerado please. Gathoni mawathie hujie tuhujire tu mundu umwe. Une tuhe Ngai that gift. Yes. Wow. This Christmas reke tumuhe gift ya souls. Yes. Tundu andu ni Ngai wendi wake ni andu matikore. Na niguo. Niguo itu tu wendi wake. Na maundu Ngai endete maundu meri. Andu matikore na mamumenye through the knowledge. Yes. Augaka, I wish that people get saved and get knowledge. Maundu tu meri. Tondu Ngai moraga niki andu aria riu acio mahonoka ri moraga niki ni kwaga umenyo. Tondu Ngai ona no marakiura makarwara makagia na kuhinyiririka niki tondu matire no menyo. Ni tukamenya Ngai na tuthomera turathoma kiugo giki step by step. Andu ni makora gukuma andu maini ukaigo mundu ucio ona reke ngude gikeno nikitumaga mundu ahone. Yes. Ukoro demukenu. Yes. Dina stress. Tondu mahede ni momaga muno nigukorwo ina stress. Okay. Yes. In fact na psychologically ni okwirwo mwana ukoragwo na tension. Mwana ukoragwo athituritwo muno. Mwana ucio ni aranegeno na kindathi ya kioro. Oh my. Anyitaga kioro uguo. To ni kirirwo guoya. Mwana ucio akomia. Mwana ucio ndathi ya kioro. Yes. And it is proven. Psychologically mundu wothe koragwo ari murakaru na kihinde ciothe ri arwaraga murimu wa mahindi.
Yes. Tuna maundu maingi muno ma ku avoid. Maundu maingi muno ma ku avoid. Yes. Na kiugo tu nukio kiraguteithia. Unywe kiugo ta dawa. Ukenereruke. Uthie haria njothe kio na korage kio ni nyoni. Uthie urore kanyoni haria utheke uge. Kanyoni kore gathaka utheke. Uhone. Imagine. Okay. Yes. Haya. Uhone. Sometimes on adwa igere matirani di dawa. Marani di tu ogukena na gutheka. Mwathani akauga atiriri. Jeremiah 30. Ni hari mundu urori Jeremiah 30. Rosemary kutoka Kanunga. Sikiza kwa makini. Ni Jeremiah 30. Yes. Verse 19. Yes. Akauga atiriri. Atori a Jerusalemu makainaga makigoshaga. Atori a Kenya makainaga makigoshaga. Atori a Nairobi makainaga makigoshaga. Atori a nyumba ya Alice makainaga makigoshaga. Atori a nyumba ya Gathoni, atori a itura ritu makainaga makigoshaga. O makiugagiriria ni gukena. Ithe dia kwira. Wow. Ni gukena. Ni gukena. Imagine tamaka tu msimu wa Christmas na andu maiga mundu urakaritio niki ndukire na waria nyeni ndukire na urugaruge na uge nyeni cio ni ciandeithia mwiri na wire mwathani nyeni cio citue nyama niateka yatangika nyeni cio no aci transfer citwike something different, and it can happen by the way. Yeah, ni ngarathima maige ni ngamarathima maige atori yako agwaku, indo cia gwaku, mahiu magwaku, mbeca cia gwaku, maundu magwaku, ni ngamarathima maigehe na ndimaheithie gitio. Ona yumaganaga na kwi Ngai. Ndimaheithie ki tondu Ngai akwambararagia agakuheithia gitio, agakuheithia ona we mwenyewe ati andu makonaga there is something. Reke tumwe gite kia mbere uyu ri ai ona ndwaretie ona matikoe niki ni ngatuma ruriri rugie na hinya o tauria rwari naguo tene. Yes. Okikuyu. Yes. Na nderuhande wega o ringi again. No nirathi mucie Ngai. No na maundu ma Ngai itirahutie tu mucie, irahutie nginya ruriri rwitu. Na nderuhande wega o ringi. Ari othe mahinyagiriria andu aruo ni ngamaherithia. Punishment. Na ino ni tialis kigo kia Ngai. Kigo turathoma in fact. Yes. Uria ukamathaga akoima ruriri-ini rwao kiumbe. Wow. Mutongoria wao akaima gatagati-ini kao. No na maundu mathi magirite. Twanjiririe. Ndamwita ni agathengagirira ni gukorwo ni mundu uri ku ungigeria ni gukorwo ni mundu uriku ungigeria guthengerera itamwitite. Nyanyita. Yes. Nao magatuika andu akwa na nie nduike Ngai wao. Nie mwathani ni nie ndauga uguo. Nie amesema. Nie amesema. Ni mukuhona. Ni mugatuika ruriri rino rurugamu ringi. Atongore na makoma ruriri-ini rwanyu, atongore na makoma nyumba-ini yaku, madagitari na makoma ciana-ini ciaku, ni ukona maloya maumite kuu, ni ukona andu magicaria loya ure mwega reke mamonage micii-ini itu. Ati makambuni maracaria mwana tungiandika ciana ma lawyers, madagitari, ma accountants, ma IT experts, makere reke mamonage kuma micii-ini itu. Wow, great. Nona? Yes. Reke maumage ki ciana-ini citu. Tareke tuthie Isaiah 60. Isaiah 60. Ndagika 20 nicio itigarite ciande thinashara. Yes. So Isaiah 60. Yes. Isaiah 60. Okay. Wamiuga na iko Isaiah. All right. Tareke tuanjiririe riri. Verse 7. Okay. Tathoma hau. Okay, verse 7 ikuiga atiriri. Nduru ciothe cia ng'ondu cia Kedari ikahurwo cirekereirio na kuriwe. Cirekereirio na kuriwe. Na kuri ni. Gathoni ndethoma hau ta kiria ta muhunjia. Nduru ciothe cia ng'ondu cia Kedari. Nduru
nduru ikahoro cierekeirio na kuriwe ndurume cia Nebaiothi ucirutage magongona ciethinjwo na ciigirirwo kigongona giakwa ni ngaciamukira na thakarie hekaru yakwa gukira mbere atiriri aria ni amaroka mumbukite tamatu kana ta ndutura ikeinuka gwacio ni andu akuraya aria maigite mwihoko wa thiini wakwa Meri cia Sipania nicio itongoretie iroka ikuite andu akwa kuma kundu kuraya iri na fedha na dhahabu ciacio ni undu wa ritwa ria Mwathani Ngai waku owe uria mutheru wa Israeli tondu niwe ukuhete riri ucio ndio gutinya kidogo tu slightly kidogo tu tunarudi yes kiama kirogam JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirwo wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board chair na Thaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita leure thĩinĩ wa kwegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Our shared thrills, our shared escapes. Every night feels bigger when we're together. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Merry Christmas and happy holidays. Wow, mitambo ya Kameme kiuka mwigire kai 17 nicio itigarite cihande 6 in the morning. Wow, Minister Alice. Yes. Tuma Isaiah 60. Yes. And I did tushoke verse 1. Oh, Isaiah 16. Tugushoka verse 1. Nakitwa verse 1. Yukete atiriri. Jerusalem. Jerusalem. Yes. Arahuka ukege otariwa. Riri wa Mwathani ni ukumurikite. Yes. Nehekiro that donekere exclamation. Dinekera? Okay. Jerusalem. Yes. Gathoni. Yo. Alice. Arahuka ukege otariwa. Riri wa Mwathani ni ukumurikite. Imagine the glory of God ikumurikite ogwo. Wow. Wow. Atiriri dumanu ne kahumbira thi ona ihumbire andu no Mwathani ni agakumurika na riri wake ni ukuoneka iguru riaku. 2026 I want to prophesy like nyambe prophesy right now. Ati ukorwo ukimenya riri wa Ngai ni ukumurikite. Ona kugikagia nduma. Yes. Ngai ni agukumurika na riri wake ni ukuoneka iguru riaku. No nginya riri wake wonekane 2026. Ndungituro savite Ngai. Uture weheanite kuri Mwathani. Uture we ni urutaga maruta na wikaga maundu maria mothe Ngai endaga. Na kugie nduma gwaku. Ni da prophesy ati riri wa Ngai ni ukuoneka iguru riaku. Amen. Amen. Ndorere igoka utheri-ini ucio waku. Ndorere ni niki? Ndorere niki? Ni mabururi. Oh. Akirima nations. Ni mokire. Many nations. Mokire. Ndorere igoka utheri-ini ucio waku. Na athamaki moke ukengui-ini waku uria ugakorwo uhana tawari wari kirana. Na ni bori wari kirana rikoro ri thaka. Beautiful. The picture that you know sometimes you go picture ukaiga maitho korie mwa. Just show me that picture. Ukera Mwathani nyonia bica iyo. Ati irio rigikenga. Gukora kuhana ate rikiratha. Iko rihana ate akauga atiriri ndurire igoka utheri-ini waku tondu we uri utheri Gathoni ri. Mabururi maroka tondu uri utheri ahindi magoka a China magoka andu akuma Somalia magoka na maroka tondu wotheri uria winaguo. Yes. Okay, gure dinaguo. Utheri uria winaguo. Okay, gure winaguo. Yes. Akauga atiriri mari ukaga ni undu wotheri ucio. Wow. Yes. Now andu athamaki kings. Yes. Aria mathamakaga mabururi makaiguaga he
mutumia ucio ni kwi mutumia turaigure nguma yake yes magoka kai wow na riri ni fukuria Ngai gathoni ndukirugame na kiugo giki urugame na ugi atiriri mwathani ukiugite ni na riri waku ni ukuoneka na iguru riakwa riri waku oneka na iguru riakwa verse 4 kauga atiriri rora miena yothe rora east rora west rora south rora north wionere tathoma andũ othe marongana mokĩte na kũrĩ we anake aku mekuma kũndũ kuraya nao airĩtu aku moke makuĩtwo na mũgongo ta ciana imagine dukene aki the word is sweet. I'm even laughing. The word is very sweet. Tugithoma kiugo kia Ngai mana turugame na kiugo giki ri tarura miena yothe wionere andũ othe marongana mokite kũrĩ we gathoni mokite kũrĩ we upande wangu wote na mumite east east ni ahindi na China na ke mwena wa east mwena wa west ni Europe na ke yani picture that Europe Asia na kuma south na gukuri Australia na ke mokite ni undu waku now airetu aku mokite makuetu na mbogo taciana turona one mendetwo uriona guo githithi giaku githere no atwathera muno urugaruge ni gukena airetu aku makuetu mokite marehetwo andu maroma from every place mokite ni undu wotheri waku mokite maroka ni undu wotheri mokite na kuri we uriheo urerehwo na kuri we ugereirio iria-ini rĩrĩa thoma ni gukorwo tonga wa ndũrĩrĩ rũrena ndugisha ntwaruga imagine ni gukorwo tonga wa ndũrĩrĩ urerehwo na kuri we urerehwo na kuri we ugereirio iria-ini rĩrĩa inene riu gathonithie ndiakwirire kuri kundu mbeca itaguikara itigioke gwitu tondu gwitu kwina gikeno itigioke muci gwako tondu gwako kwina thayo na gwaku tondu kwina gikeno ni ciendago nacio ona thahabu na fedha ni ciendaga guikara kundu gutararwo nisida gwikara kundu kwina gikeno nisida gwikara kundu andu no gucokeria Ngai ngatho no kuheana ni mararehera ciana school fees twathi mucemane tari ucio twathire Saturday kuri andu matare na fare tukimahe fare kuri andu matare na irio tukimahe irio kuni ku mbeca ciendaga gwikara tikundu ni macohi ni ma drugs ni ma ndo itikaraga itiendaga to ni rahuthirwo ni ciugaga ni ndukuhuthira uru ni ndarega. And this is a verse. Verse 6, tathoma verse 6. Ndũũru cia ngamĩĩra ona njaũ cia ngamĩĩra cikuma Midiani na Efa ikaraha iharo-inĩ ciaku. Imagine kiwanja gĩaku ikaihũra mahiũ na andũ ciothe ikoima ciba ikuĩte thahabu na ubani. Andũ nao makaragia ndeto njega cia ure mwathani ekete agwikire yani itora ona tu araheana testimony nio mararia riu nie ndina ukarwa mogwa no makauga ndina go testify ndina wira wa Alice Pastor Alice ndiraheirwo kiria ndiramurirwo Pastor Alice ndina oira Orega ya murathimete Jehova aya me today I'm so happy andu makena oira waku yes Tuiko 8 tukanire mona kana ti verse 7 ni verse 7 ni verse 7 ndũũru ciothe cia ng'ondu cia Kedari ikahũrwo cirekerio na kũrĩ we ndũrũme cia Nebaiothi ucirutage magongona I think hapa tumesoma ciathĩnjwo na ciigĩrĩrwo kĩgongona gĩakwa nĩ ngaciamũkĩra mwathani agaciamũkĩra na thakari hekaru yakwa gũkĩra mbere atirĩrĩ aria nĩo aria ni amaroka mobukite ta matu kana ta ndutura ikeinuka gwacio ni andu akuraya aria maigite mwihoko wao thiine wakwa meri cia Sipania nicio itongoretie iroka ikuite andu akwa kuma kundu kuraya ire na fedha na thahabu ciacio ni undu wa ritwa ria mwathani Ngai waku owe uria mutheru wa Israeli tondu niwe ukuhete riri ucio atiriri andu ageni nio magaka thingo ciaku Andu ageni yes now athamaki ao ni magoka gugutungatira to serve you tondu ona akorwo ni ndakuherithirie ni kurakara riu ni ngukuiguira tha na ni ngugutuga ihingo ciaku igaikaraga ire hingure nigetha andu moke nigetha fedha ciuke nigetha ageni moke nigetha thahabu ciuke atiki aya hingo ciaku igaikaraga ire hingure itikahingwo
muthenya na utuku niguo ukarehagirwo utonga wa nduriri matungimenya kiugo kia Ngai tutingikarira nao athamaki moka magatonya koguo ri mirango yaku yothe ni mihingure 24/7 ati thaa thita Alice Ngai anjira ngutumire something yes mihigo ya M-Pesa hebu msikiliza kwa makini wewe mdikiriri umesikia higo cia M-Pesa higo cia gifts na this Christmas ona wethie uigire ihingo cia andu aria angi umatwarire especially aciari aku matwarire ihingo cia utihinge ndira mami atiriri uhingure kihingo kia M-Pesa ni ahingure nona na nijo ni ahingurire thiguku yakuhiriria wega no riri ndurire iria itagagutungatira ni kuninwo ikaninwo biu yes iria itagagutungatira tondu aikoro ndurandungatira ri yes na nĩ twari ũhoro wa indo cirenda gũka kũrĩ niĩ rĩ meri ciothe ciroka na ubani na kĩ we rĩ nĩ kũninwo kanitũ ũtaragĩtungatĩra okay ũtaragĩtungatĩra Ngai nyanyita yes tathiĩ verse 13 uthaka wothe wa Lebanoni ni ukarehwo gwaku mitiria mithaka muno ya mishindanogo mithengera na mikarakafa yothe ikarehwo igemie hekaro yakwa na ithakarie haria ndirirugamaga ciana cia andu aria mana kuhinyiriria igoka ikoinamirire ikuhe gitio yes aria mana kumenereria magoka megoithie maguru-ini maku othe magagwitaga itura ria Mwathani city of the Lord na magwitage Zayuni muci wa Ngai uria mutheru wa Israeli nice very nice yes ati andu marigwitaga atia itura ria Mwathani ati andu makuroraga thoni ri magwitage uyu ni itura ria Mwathani majitage ginya Zayuni magwitage Zayuni Zion yes muci wa Ngai uria mutheru muci wa Ngai uria mutheru uria wina gikeno tamakaniguo andu marigwitaga ndugacoka gutiganirio na kumenwo kana kuragirwo ni mundu o wothe handu ha uguo ngatua kundu gwa gwitiagwo na kuotene na tene na gwa gukenagirwo ni njiarwa na njiarwa niwe ukarigia no tonga wa nduriri na wa athamaki na ni ukamenya ati nie Mwathani o nie Ngai mwene hinya wothe Ngai wa Israeli ni nie nguhonoketie na ngagukura. I will recognize all these. Yes. Handu ha gicango ngakurehithiria thahabu handu ha cuma ngurehithirie fedha handu ha miti ngakurehithiria gicango na handu ha mahiga ngurehithirie cuma ningatuma wathagwo na thayo na tuagirwo na njira ya kihoto ona aria mena macira Jehova ararugama akauga ati cira waku ritwo na kihoto haro itigacoka kuiguo thiini wa bururi waku kana muci waku na ngaragu kana mwanangiko itikaiguike mihaka-ini yaku ningakumenyagirira na ngugitagire o ta ruthingo nawe ni ukangocaga tondu ni nguhonoketie kuhonoka kuna faida amen riua tirio rigacoka gukumurikagira mathaa na muthenya o kana mweri mathaa motuko no riri ni Mwathani ni ngatuka utheri waku wa tene na tene na nduike riri waku ona kugikagia nduma Kenya ona kugikagia nduma bururi the othe Mwathani arauga atiriri riua riaku na mweri waku itigacoka ni Mwathani ni rione ni otiro riri kurimukagira neni ndiriko rimukagira gukumurikira I'm even mixing ne excitement ati ona kugikagia nduma ona kugikarwarwo ona andu magigatuka ona gikuru imurwaru muthenya wa muthe rugama na ugia atiriri we Mwathani we rio riakwa ni wori murikagira ti dagitari ti lawyers ti counselors andu marathi we counsel tamakatu mathina mara twina mogathoni ri turatwara mbeca nigetha tu heo counsel na the Holy Spirit is a counselor. By the way, na ndukuriha a wonderful counselor yes. He's a comforter urathi kuriha mbeca nigetha mundu agu comfort
kana ugathi kuri ha besha nigetha ugure njohi ego comfort na the Bible says Holy Spirit niwe comforter ugathi kwiroya and the Bible says the greatest advocate ni the Holy Spirit. Yes. Koja etito the greatest. The greatest. Yes. The perfect. Advice ya gukuhere. And lawyers have a good place. They are important. They are. Counselors are important. Yes. But the greatest. Counselor, advocate, comforter, teacher. Yes. The Holy Spirit. Holy Spirit. Ni Roho Mutheru. Ado aku othe. Nitwa verse 20. Riore yaku na mweri waku itigacoka guthua nigukorwo ni mwathani ngakorwo ndi utheri waku watane na tene ninge matuko maku makieha ni mathira 2026 rugama na kiugo giki ugi atiriri matuko makwa makieha ndamatiga 2025 no rugame na kiugo. Yes. Andu aku othe magakoragwo mari athingu na ni makaegwatira bururi uyu utuike wao tene na tene magatuika muti uria handite na moko makwa maundu macio ngameka niguo ngocagwo. Verse 22 uria munini wanyu tani ni last born. Yes. Agakura atuike muhiriga nake uria utari na hinya atuike ruriri rwena hinya muno hindiria jagereru yakinya gekoguo na ihenya muno nie mwathani ni ndaria hindiria jagereru ni umuthi today muthenya hindiria jagereru ni muthenya wa umuthi ature munini wanyu agakura atuike ki muhiriga nake uri utari na hinya atuike ruriri rwena hinya muno ndurugame na ugeni ndi ruriri rwena hinya muno hindiria jagereru ya kinya hindiria jagereru gathoni ya kinya ri tete ni kuri muthenya Ngai aikarite gwa geterera tondu ni mugaga when the appointed time comes the appointed time ya Ngai ri ni riria wagia no menyo muthenya ucio wagia no menyo ati he kogu murimu uyu nguwite ni ndiagio no korwo nguwite murimu hindi yo ni muthenya mwagereru. Yes. Wagai gukuhonia. That is the appointed time. Rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaingĩra na wakinyita wega, that is the appointed time. Tiati ni kuri muthenya mweri 26 anga muthenya ũrĩkũ nĩguo ngahona. No. Andũ nĩ misinterpretaga scripture. Nĩ appointed time nĩ rĩrĩa wamenya ndiagĩrĩirwo nĩ kũrwara. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ mũthĩni. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ mũhinyĩrĩrĩku. Kiugo gĩkĩ Isaiah 6 nĩ kĩandeithia. Jeremiah 30 nĩ kĩandeithia. Ũkarũgama na ũkahona. That is the appointed time. Meaning hĩndĩ ĩrathoma kiugo kĩu hau. Yes, na wanyita na wagi confess. Na wagetekera. Okay. That is the appointed time. Wow. That is the appointed time of God. Hallelujah. Yes. Great. Reke twabe tuhoe. You know ndagike muna some seconds. Dena ndagike muna some seconds. Jehova ntwagucokeria ngatho muthenya wa muthi na twakwambararia ni tondu wi mwega. Jehova muthenya wa muthi kiugo giaku gioka kina hinya na nĩ gĩatuteithia ona ni mwenyewe Jehova kiugo gĩkĩ nĩ kĩandeithia atĩ ngũrũgama na njuge atirĩrĩ maũndũ marĩa mothe marakoretwo makĩngia 2025 ndamatiga tondũ ndikũmakua rĩngĩ na tũtigũthiĩ namo 2026 nĩ ndadeclare 2026 na ndaprophesy atĩ ũrĩa wothe ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũkorwo na mwaka mwega mwaka mwerũ mwaka wa gĩkeno mwaka wa gũkenererũka mwaka wa kũgirio mwaka ũtarĩ na maithori mwaka ũtarĩ na kĩeha mwaka mwathani atĩ nĩ magũkorwo nginya mena mbeca na mahiũ macio mothe twathoma atĩ nĩ makũrehwo mbere yao twakwambara nĩ twagucokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahona twetĩkia amen ndenda kuga atĩrĩ gathoni ona tũkĩrĩkia maũndũ maya mothe mandĩkĩtwo Isaiah 60 nĩ andũ arĩa metĩkĩrĩte mwathani arĩ mũteithia na mũtongoria wa maica mao na kũhonoka you receive all these blessings ũtetĩkĩrĩte mwathani these blessings no wathathaũra nĩ ao mekwamũkĩra nĩ ao makwamũkĩra namba nĩ 0702 760 099 Shokera mashokerere 0702 760 099 na ndacokeria ngatho ratha mokire muthenya wa 6th andu ni mahonirio daimono ni ciathire andu makihonoka it was a beautiful day na Ngai athina mbere na kumurathima na kumwika wega mpaka Thursday majaliwa God bless you ndageithika muno niko na wengi niko na wengi sana mwanyandikire no ru ni ndagutiga uguo muthikiriria nike tuge kwa heri tuonane next Thursday
birthday na mugena Merry Christmas, start getting ready. Higo ciaku cikorwo cire hinguku, maundu maku withe iga mirango yaku emihinguke na murango ria munene ungiga wi muhinguku ni murango wa ngoro yaku. Ohera uria wothe angikorwo ukuwite mwaka wa 2025 hingura ngoro nigetha andu murango waku korwo ri muingi nigetha thahabu icio ciuke tondu ri na maundu ukuwite ngoro-ini yaku mohore reke mathie marekie anjiriria mwaka mweru no tare na maundu ukuwite ngoro-ini yaku. Thank you. God bless you. God bless you too much onawe. Na muthikiririe gena muthenya mwega na urime kuria kuroimia 6 in the morning na ndagika imwe. By the way, Dana Thome News thosho timarahuka gatonye Stacy amwe na Coconut itogathoni waku ni panapo majaliwa ni rucio. Kuthi igiri shomeni.